Kumana na gĩkuũ kĩa mohwo mwe kĩrĩa kĩonekanire mwaka mũhĩtũku tarĩki 15 mweri wa gatandatũ njera-inĩ ya Naivasha, rĩu maabitha erĩ kuma njera ĩno nĩ marakinyirio igoti-inĩ inene rĩa Naivasha gwĩtĩka thitango iria ciramakuruhania na gĩkuũ kĩu. Dennis Wandati na Obadia Meriti marerĩkana gũkorwo manyitĩte itemi harĩ gĩkuũ gĩa Simon Ndũrũ, ona gũtuĩka nĩ makanĩte thitango ici mbere ya jaji Richard Mwongo igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha. Ona kũrĩ o ũguo, ekwĩrwo aya erĩ nĩ marekirio na bondi ya ciringi 200,000 o mũndũ thutha wa wakiri wao Ndegwa Njirũ gũikia ihoya kũrĩ igoti rĩrĩa rĩtanamũkĩra ũregani kuma kũrĩ mwena wa thitango. The accused persons shall be released and be at all times located or reside at the Naivasha prisons lines. The accused persons shall report to the officer in charge Naivasha prison every Friday, and the officer shall maintain a report of the attendance which may be required by the court. Gũikio ngono kwa ekwĩrwo aya gũkĩte o rĩrĩ kĩama gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩkoretwo gĩkĩhinyĩrĩria maabitha aya matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho, makiuga atĩ ũthuthuria wao nĩ ũhithũrĩtie nĩo macũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Simon Ndũrũ ũrĩa warĩ na ũkũrũ wa mĩaka 36. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'arangu.